acoka anyongera ciringi acoka anyongera ciringi 10,000 anjira icio ci aikare nacio ni ciake na koguo tugatigwa Fetch Organics marathimo ithĩ tiguo na mwakenda maguta rĩ mukagũra gwa Fetch Organics ũngĩthiĩ Facebook search Fetch Organics gũtirĩ ĩngĩ nĩyo ya wake ithĩ tiguo Ngai wa mũrathime na mũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra Paxson TV noguo nĩguo maũndũ makĩhana mũrori wa Paxson TV wĩ ũkĩrorera nĩ ĩmwe kwa ĩmwe mohoro ma hina hi kuma gũkũ kũndũ gũtuĩkaine ta Mũrang'a taũni kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere gũkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ wega kũmenyithia atĩ nĩ wega gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra mũndũ ũkĩkaine ta Jimmie na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo ũrĩ Jimmie nĩ egũkorwo akenete handũ-inĩ kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Ngwinya. Mũingĩ wa marego ũyũ atene kũhurũka wakwarĩ ũcio mũingĩ wa marega Jimmie atene kũhurũka wakwarĩ ũcio nĩamenya thaa ici Jimmie arareherwo nginya maguta ũkana gũkũ ũkare nĩtũkuona mũndũ nĩakũrura ũgakũrura ruta maguta maku mbeca icio nĩ ciaku 10,000 kuma gwa Fetch Organics nekera mũkũra kũnyitĩrĩra onake mũtumia ũyũ mũndũ ũkwenda kũhika ngai marenda mbia onawe kũu ũkahika gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgakorwo ũkĩenda no mbeca cia tũhũ mũndũ ũkwenda kũhika guoko igũrũ ũrĩa nĩ mũrĩu mũnjĩtĩkĩrie rĩu na gĩtĩo gĩkĩ mũnjĩtĩkĩrie rĩu na gĩtĩo gĩkĩ njĩte mũgeni witũ wa gĩtĩo aikwatĩri Jimmie akĩhikio rĩ umuri uyu akahanja hill rĩu nĩenda gwĩta mũgeni witũ wa gĩtĩo mũndũrũme ũrĩa ũrabunjire rekondi thĩ yothe ũrĩa wabunjĩte rita rĩa mbere no kũina ainĩire mũtĩ akiuga mũtĩ ũyũ mũkuona nĩ mũĩ rwĩmbo rũu kana mũrĩ ahonoku thani nĩ mũrũĩ rũinagwo atĩa rĩu pastor nĩareheririe ũhoro ũcio rĩu Pastor Jimmie arabanga wĩra Pastor Jimmie araugire kũnyitĩrĩra mũtĩ ũcio na niĩ maũndũ mothe nĩ mũĩ nĩkĩ ona ũguo Jimmie aranyitire mũtĩ ũcio mathaa 79 mũndũrũme ũyũ nĩageretie mayanga wegeria mũthiĩ kũnyita kũgũrũ kwa mũthuri waku 1 hour Grace rĩu ũkona kũrĩ ndĩrona nginya hiki itũĩ na gũkũmananga kĩndũ ndĩrageria kũrora nĩ mũhiki wa ndegire na ndiramuona haha onĩkia mũhiki angiri ndĩmwĩre thiĩ ũkĩhiragi mwanake ũyũ arerutĩra angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ rĩu ndĩrenda ũrũgame na igũrũ twambe twamũkĩre haha mũndũrũme ũrĩa watũma Mũrang'a yarĩrĩrio mathaa 80 na thirikari itũ ya kaũntĩ ya Mũrang'a koguo yamenya kĩheo gĩkĩ onakorwo ngavana nĩamũreheire 100,000 thibitarĩ ĩyo athire ya Mũrang'a mabatiĩ kũmũtua brand ambassador thirikari nĩroiga mabatiĩ kũmũtua brand ambassador wa thibitarĩ ya Mũrang'a nĩrenda ũndũ nĩrenda hwaĩ ndiũĩ mabatiĩ I know you know. Nĩhoya gavana witũ wa Mũrang'a atue mwanake ũyũ brand ambassador wa Mũrang'a Referral Hospital nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arĩthiaga kũu agathikagĩrĩria mateta ma andũ arĩa marathondekerwo kũu ũguo nĩ wega andũ a Mũrang'a no mwende ũgatuĩke brand ambassador wa Mũrang'a ndĩrenda ũthiũrũrũkie kamera andũ a Mũrang'a Uliako matano ya guoko iguru. Nyoka nyoyi.
kasi iskefo. Akiaria mwaka mwalita hai. Kare hosio da inoke. Kuhe mwana kwa wera. Mwende kandia na ndio mwa. Leo nakatio kenene. Leo twale nione. Pastor Jimmie, President. Joke of the Mr. President. For 3 organization of 10. Naka yuko ni kwa. Kami. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Gĩkĩ njugo ĩkoni ranyona. Niĩ nĩ ngenete moitho wa ũmũthĩ nĩ tondũ wanyu na Ngai. Na mbere ya njarĩtie nĩ ngwenda kwamba gwĩta my brother haha tagwo Steve ambe oke aheane ndũmĩrĩri yakwa tondũ ndikwaria mũno mũĩ thikũ inya ndirĩte nĩ ũcio no ngorwo itarĩ na mũingĩ no nĩ ngwaria na kĩrĩa ngwaria nĩ gĩkũiguĩka so ng'ethe karibu ũthome. Mwathani agocwo. Mũtiracokia wega Mwathani agocwo. Nĩ ngũthoma speech ya my brother ũgwĩtwo Jimmie Irũngũ. No kamũiria wathomete speech ĩno no nyende tũmũkũngũĩre na njĩra ya kũmwĩra igwe na ngwĩhoyaga thome na Gĩthũngũ we ũtagereire cukuru nĩtũgũgũtaũrĩra ithe tiguo. Good evening, ladies and gentlemen, brothers and sisters. As you all know, I go by the name James Irũngũ or Pastor Jimmie. Today, I stand before you with a heavy heart, but also with a great hope. This journey was inspired by pain, loss, and love. I have lost an uncle. I have lost a close friend. We have lost great people like the artist Betty Bayo recently. They are not just names. They were loved ones, dreams, and futures cut short by cancer. I was also inspired by another artist, Njorogekururia, who traveled to India for treatment. While there, I decided to begin a challenge of hugging a tree to raise awareness. His courage spoke to me deeply. That is when I decided I must do something too. I could not just watch people suffer in silence. I intended to go for 80 hours, but I managed 79. I was not defeated. I stopped because my body took part in making decisions, and that is exactly what cancer does to people. It weakens the body, it drains the strength, it pushes people to their limits. This challenge was not about breaking a record, it was about sending a message of awareness. Cancer is not a private problem, it is a national crisis. Today, I am calling upon the county government and the national government of Kenya. Cancer must be declared a national disaster. This disease is killing our people daily. It needs urgent attention, proper funding, affordable treatment, and accessible screening for all. I also call upon people, companies, churches, organizations, groups, and corporate institutions to stand with us in this cause. This is not Pastor Jimmie's fight. This is our fight. I want to thank God for giving me strength through this journey. Without Him, I would not have made it. I thank my family, my dad, my mom, my brothers and sisters for standing with me from day one. I thank also the Murang'a County government led by His Excellency Governor Irũngũ Kang'ata, also the Ministry of Health and the Chairman of Murang'a County Hospital, Mr. Mboro wa M-Pesa,
who has stood with me from day one to the very end. I thank all political leaders, business people, corporate companies, and all the people of Murang'a for your support, prayers, and encouragement. Finally, I urge every Kenyan, please go for screening. Early detection saves lives. Do not wait until it is too late. Be aware, be informed. Talk about cancer. Let us break the silence. Wakenya wenzangu, let us rise, let us act, let us save lives. One day, cancer will also die. Thank you and God bless you. Thank you so much, Steve. Niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ, no ndikwaga maũndũ matatũ kana mana ngũkorwo ngiuga kana ngũkorwo ngĩaria. Ũndũ wa mbere, ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ cancer, na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire rĩciria kana kwĩyũria mũno nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũmenyithanie atĩ cancer nĩ danger. Ndakorirwo ngĩyũria ciũria nyingĩ o nginyagia harĩa ndokire gũtuĩra matua ma atĩ ndikwenda kũmenya ũrĩa andũ mekuga, ũrĩa andũ megwĩka, no nĩ ngumĩra nĩgetha nyonanie cancer, onokorwo niĩ ndirĩ mũrwaru cancer, atĩ cancer nĩ ũgwati. Na nĩ ngwenda kũmwĩrĩra Jimmie na foundation yake ĩno tũkorwo tũkĩlaunch ũmũthĩ, nĩ ngũtigĩrĩra kana nĩ nguoya ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ foundation ĩno ti yakwa no nĩ itũ. Foundation ĩno wĩra ũrĩa ĩkũruta nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũa na mũrimũ wa cancer, nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanyitana moko tũrĩ hamwe twahukia mũrimũ wa cancer. Ĩro ũcio cancer no ĩthire. Nĩ ngwenda kũria thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya, ihinda nĩ ikinyu tuge cigana nĩ cigana tũnyitane twanĩrĩre mũrimũ wa cancer wĩta ũgwati bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa HIV yokire nĩ yanĩrĩirwo immediately, na hĩndĩ ĩrĩa yanĩrĩirwo gũkĩgĩa na ndawa na indo ingĩ cia kũhũthĩka kwĩgitĩra mũrimũ wa HIV. Nĩ ngwenda kũria president witũ nĩ etĩkĩre kwanĩrĩra mũrimũ ũyũ wa cancer wĩta ũgwati, na etĩkĩre kũruta watho wa atĩ ndawa cia cancer ikorwo cirĩ kuo. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno tondũ no ũhotekeke. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmwĩra, nĩ kũrĩ andũ maraugaga Jimmie nĩ ahotwo na anakinyia mathaa marĩa atwĩrĩte 80. No cancer nĩ twatarĩrio hospital-inĩ ĩno ũrĩa yũkaga ĩgeka. Cancer yũkaga ĩkanina mũciĩ, ĩgatiga andũ matarĩ kĩndũ, na yanina mũrwaru no gũkua kuaga. Na githĩ tiguo? Ũguo no taguo mũthenya wa hwaĩ kana ũmũthĩ rũcinĩ nyendire kũmuonia ũrĩa cancer ĩrigagĩrĩria. Koguo niĩ gũtirĩ mũndũ tũgũcindanaga nake, tũtiuma kĩhĩtahĩtano-inĩ na mũndũ, niĩ nyuma kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kuonania ũrĩa cancer ĩngĩka. Na nĩguo kuonithia ũguo ũrĩa cancer ĩkaga wona yanyita mũndũ. No nĩ ngwenda kwanĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, cancer ndĩgũtũhota. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkumĩra, nĩ mũkũnyona matũra-inĩ manyu hamwe na foundation ĩno yakwa, ngĩũka gũtigĩrĩra atĩ ũcio ũtũrĩte hingĩire nyũmba tondũ nĩ arwarire mũrimũ wa cancer akĩremwo nĩ kuuma, nĩ twoka twamũruta nyũmba na twamũria ũrĩa wa bata na twambĩrĩria kũmũteithia.
na nĩ ngwenda kũmwĩrĩra atĩrĩrĩ, through support yanyu na support ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩona kũhĩtũkĩra foundation ĩno, Eliza nĩ mũrata wakwa na twamenyanire tene, na nĩ njĩra kũmũhũrĩra thimũ na ndioĩ ũrĩa kwarĩ, no ngĩmwĩra ndiramwona tondũ nĩ ndathiĩte nginya kũmwetha wĩra-inĩ gwake, akĩnjĩra ndaraigua wega, na tondũ mũrimũ ũrĩa ndĩrarĩrĩria Mr. Karangu nĩguo ũragia Eliza, nĩ ngwenda ona andũ arĩa othe maranyona online na marathikĩrĩria, nĩ ngwenda mũndeithĩrĩrie nyambe nyonanie ũrĩa ndĩrenda gwĩka na Eliza, ũrĩa ndĩrenda gwĩka na cancer, nyonanie kũhĩtũkĩra Eliza tondũ nĩyo ararũa nayo, na nĩ njũĩ Eliza we nĩwe wĩna hinya wa kũhota mũrimũ wa cancer, na twanyitana nĩ tũkũhota mũrimũ wa cancer. Andũ aitũ tũtigaikare mĩciĩ, rekei tũthiĩ screen nĩgetha tũthiĩ tũmenyeke mĩĩrĩ itũ ũrĩa ĩhana, na makĩria athuri, tondũ mũhĩrĩga ũyũ witũ mũndũ athiaga thibitarĩ kana athiaga nĩ gũtwarwo ona nyehĩrwo, mũtigetĩkĩre gũikara mĩciĩ, rekei tũrũe na mũrimũ ũyũ na kũmenya mĩĩrĩ itũ. Thank you. So Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. May God bless you so much. Thank you. Thank you, Jimmie. Reverend Maina wa OTC. Prophet Oka. Jimmie nĩ ndagũthikĩrĩria mũno. Na niĩ tondũ ndĩ mwanake wa gũkũ Mũrang'a. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Niĩ nĩ njiguaga maũndũ. Na nĩ ndanyita ũrĩa ũrenda gwĩka. Nawe nĩgetha ũmenye nĩ ndakũnyita-rĩ, ũka haha ndungata. Ndehera Eliza haha. Na ithe ndauga arenda tuone na Eliza. Nĩ kuuga? Nĩ ndaigua kana ithuĩ nĩ mwaigua ũguo. Nenda rĩu ndamwĩra auge ũguo. Andũ kũmũhereire. Na niĩ ndikũmũhereire ngamwĩra atĩrĩrĩ. Ĩkona. Rĩu nani Jimmie ndĩrenda we. Tondũ ũrarũgamire nĩ ũndũ wa arwaru a cancer. Ngwendaga ũnjĩre haha kana nĩ ngũhĩtia ndauga ũguo. Igana rĩrĩa rĩmwe kana magana merĩ ũngĩaheo nĩ andũ aya. Ndĩrenda mothe tũmanyitithanie nginya niĩ na niĩ kĩrĩa ingĩakũhe. Tũhe ũyũ mũrwaru thaa ici. Gũtinanjigua. Angĩkorwo uma na igana rĩmwe thaa ici niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ. Tũhe ũyũ. Nĩkĩ gĩatũmanjirie ũguo? Ũyũ nĩwe ũkũhota gũgathiĩ chemotherapy rũciũ. Ũyũ nĩwe ũgathiĩ radiotherapy rũciũ. Tũtikwenda uge atĩ kĩrĩa ũrahetwo nĩ andũ atĩ nĩkĩo kĩaga. Jimmie. Kĩrĩa andũ aya mangĩakũhe ũmũthĩ. Arĩa makũhete Ngai amarathime. Mũndũ ũngĩ ũngĩigua nĩ akwenda kũhe Jimmie kĩndũ, tondũ ũyũ nĩ mũrwaru wa cancer. Na ndĩna maratathi make tondũ ndĩ na ũira wa ũhoro ũcio. Na ti nĩ ndĩmwĩrire ũke haha. Tondũ nĩ ti Jimmie ũnjĩtire. Niĩ nĩ injugire njũke. Niĩ nĩ nguonaga arĩ wega. Ona akorwo tũkũmũrĩhĩra chemotherapy ĩmwe, ũguo agũkorwo arĩ wega. Na nĩ tuongerera mũtũrĩre wake wa gũtũra matukũ maingĩ. Andũ Mũrang'a nĩ mũkuona ũguo arĩ wega. Akorwo nĩ ũkuona ũguo arĩ wega nĩ mwĩna guoko ũguo. Nĩ mũkũrũgama nake. Inyuĩ mũrĩ onire ina-inĩ. Tondũ mbara yambagĩrĩria haha. Karangu nĩ ahĩtirie, Karangu ekire. Angĩkorwo nginya ici tũhetwo tũhũ, Charity wa Rũi. Reverend Maina. Ndĩrenda wambe ũhoere ũyũ. Tũcoke tũnyitĩrĩrie andũ aya. Jimmie kĩrĩa akuona nĩ wega ahe mũtumia ũyũ amũhe. Tondũ wa nda cia Ngai. Ũka haha ndungata. Nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrio nĩ Ngai ũhoro wa cancer mũno. Na no wega tũigue ndũmĩrĩri yaku ĩgiĩ cancer twĩ gũkũ Mũrang'a. Tondũ nawe ũrĩ haha, kwanyu haha rũgongo haha mbiri. Iguhetagwo. Haha Marabi, haha Mũkũyũ. Ĩno nĩ ndungata ya itũũra rĩanyu. Na tondũ tikuaga mũkiugaga mũnabii ndaiguagwo kwao. Ithuĩ tũrĩiguagwo nginya gwitũ. No wega gũtũigua tũrĩthiaga tũkakwĩra no nginya ũtũigue. Ngai ĩĩ. Rĩrĩa tũgeithio nĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩtagwo